Meharĩria ma ithurano nini cia ũmbunge wa Kandara kaũntĩ-inĩ ya Murang'a na kĩa ũseneta wa kaũntĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ mathiĩte na mbere kũnyita thing'a. Rĩrĩ namba nene ya ahũranĩri iturwa icio onanĩtie nyota wa kwenda kũrirũkia tigiti wa kĩama kĩa UDA icigo-inĩ ici. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ, bodi ya ithurano ya kĩama kĩa UDA ĩgĩire na gĩikaro na ahũranĩri othe a iturwa ici wabici-inĩ cia kĩama. Othe arĩa mahotire kwĩyandĩkithia na kĩama gĩkĩ gũgĩkinyĩria tarĩki 11 mweri ũyũ nĩguo kũiguithanĩria mĩkuĩre yao ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini cia gwetha tigiti wa kĩama. No njĩtithia andũ a Kandara na andũ a kũu Elgeyo Marakwet maige thayũ, gũtirĩ na mbara, reke mũndũ wothe akahotana na kura ciake iria igatarwo, na o wakorwo constituency ya Kandara gwakorwo na mũhotani o ũmwe. Andũ nĩ 18 no mũhotani no ũmwe. Koguo reke tuige thayũ, na mũno tutikwenda bunjo, mũno makĩria harĩ atumia. Gĩturwa kĩa ũmbunge wa Kandara kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 14 arĩa maranyotera tigiti wa kĩama kĩa UDA. Rĩrĩ kĩa ũseneta wa kaũntĩ ya Elgeyo Marakwet kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 21 a tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Othe makĩheo mweke gũthiĩ kwĩyendia kũrĩ mũingĩ mbere ya ithurano cia wamũrani wa UDA itabanĩtio. Na gũtirĩ mũndũ wa Kandara ũkarũgamĩrĩra gĩthurano kĩu, na nĩ twamera ballot paper igakorwo ciĩ secure, cina watermark, ballot box gũtirĩ takona andũ othe nĩ makarora kũrĩa kĩambĩrĩria gũikio, mamenye atĩ gũtirĩ karatathi ke hau, na nĩ igacoka ciĩkĩrwo seal mbere ya andũ othe. Naona ciarĩkia gũikio, seal icio igatuĩkio nĩ andũ othe marĩ hau. Koguo nĩ tũiguanĩra ũrĩa gĩthurano gĩathiĩ na mbere, na twenda matĩ gĩthurano kĩu gĩgakorwo kĩa waraganio. UDA kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ithurano Engineer Anthony Mo ũrakĩranĩra gũgakinyanĩria ithurano cia ũma na waragania icigo-inĩ ici. Amwe a ahũranĩri aya nĩ mateanĩirie mũhuhu atĩ kũrĩ na arĩa marendererwo nĩ kĩama kana atongoria nene kĩama-inĩ nĩguo kũiyũkia tigiti wa kĩama gĩkĩ. Gũkũ makĩhinyĩrĩria no nginya mũingĩ wa icigo icio heo mweke wa gwĩthurĩra atongoria arĩa mekwenda. Na gũtirĩ mũndũ waikuga atĩ ng'ania nĩwe. Ithuothe nĩ tũiganaine, tũgwe kĩharo ũrĩa ũgũcinda acinde. Koguo kaũndũ gaka andũ menako gakuga atĩ ng'ania nĩ araugire ng'ania, kau Mr. Maro nĩ ahũra biũ, the chairman nĩ ahũra biũ, nauga andũ othe mathiĩ ballot-inĩ, ũrĩa ũkũhotana nĩwe. Na ithuĩ twetĩkane atĩ ũrĩa ũkahotana fairly tũtina problem. Kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩkinyĩte haha tondũ nĩ kĩareganire na Wanjikũ, nĩ areganire na kĩndũ twĩtaga project. Na nĩ kĩiga angĩkorwo kwĩna project ona ĩrehetwo kũrĩa Kandara, kĩama gĩtiĩtĩkĩranĩte na project ĩyo, na Wanjikũ agĩrĩirwo nĩ kũmĩrega. O ũguo araregire thirikari ĩrarĩ ho yagĩrĩire gũtũrehera project, Wanjikũ wa Kandara nake aregane na project cigĩkorwo cirehetwo kũrĩa Kandara. Tuma na guoya kana nĩ tũrakoretwo na guoya kana no kũgĩe na influence arĩa mararĩ kuo, no hĩndĩ maũndũ mothe nĩ matũkiriĩra na matwĩra maũndũ mau matika happen na gĩthurano gĩgakorwo free and fair mweri 26. Ũũ nĩo rĩrĩ UDA yanĩrĩire ndĩgakorwo ĩgĩtabania ithurano cia wamũrani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Garissa Township thutha wa kũgucĩrĩria mũhũranĩri ũmwe tu. Gũkũ othe aya megwĩkinyĩtie mũcemanio meranĩire kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro ciao. Na twĩrana atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkorotwo nĩwe tũmũ-support. Ũrĩa ũkorotwo in the nominations nĩwe tũgeka atĩa, nĩwe tũga-support. Koguo he ũndũ ndĩrenda kwĩra andũ a Kandara, nĩ ndĩra push for unity, na andũ ũrĩa ũkahotana tũsupportane, tũthiĩ ũguo tũnyitanĩte constituency ciothe. Mbere wĩra ũrĩa ngũruta ndaheo wĩra nĩ kũrĩkia thibitarĩ wa Bildad Kagia, ũtuĩke wa kĩrĩu na ũthiĩ level ĩyo ĩngĩ na ũkorwo na equipment ciothe, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa njehĩgĩrĩire na nĩguo ndutaga. Iturwa ici ciatigirwo theri thutha wa mbunge Alice Wahome, Aden Duale na Senator Kipchumba Murkomen kwamũrwo kũingĩra ndundu-inĩ ya minista ya Kenya. Ngiribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya.